Ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ya kuma Mount Kenya twera Mr. Rigathi Gachagua atĩ aga kũhoya mũhera kũrĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkwambia gwĩka maandamano Kenya ng'ima. Na mũcemanio ũcio angĩkorwo nĩ ũrakũmakia, ndĩrenda gũkwĩra ũguo ũgathaga mũcibi ũgathe wega. Tondũ twarĩkia Nyĩrĩ, tũrathiĩ Mũrang'a, tũthiĩ Embu, tũthiĩ Meru, tũthiĩ Tharaka Nithi. We are going to walk in each and every part of this country. Andĩki a mohoro arĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Ambassador Victor Njerũ. Nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩtagwo Mount Kenya Youth Forum. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩa a youth othe a Mount Kenya. Na mũthĩ twoka haha kũmarĩria twĩna kĩmako kĩnene mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa former impeached deputy president Mr. Rigathi Gachagua araheanire ira e kanitha-inĩ. Nĩ tũramakire mũno gũtuĩka atĩ no atũcokie mĩaka ĩyo ya tene, mĩaka ĩrĩa yuthi maheagwo marĩtwa tofauti tofauti, mũndũ ena intention ya kũmahũthĩra. Reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, mĩaka ĩyo nĩ yahĩtũkire tene, ĩrĩa yuthi metagwo marĩtwa, magabatithio marĩtwa nĩ mũndũ makĩenderio guoya. Ithuĩ gũtirĩ guoya tũragũra. Twarĩ kũu Gabirũ-inĩ county, na ta mũkenya twĩna rũtha rwa gũcera county o yothe. Mũcemanio ũcio ũrarĩ Gabirũ-inĩ ũrahostĩtwo nĩ Mount Kenya Youth Forum na tũra invite atongoria. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũcingwo ũtukũ nĩ mũtongoria ũmwe tũtiramenya nĩkĩ. Ndiũĩ kana ũraigua ta mũracindana kana nĩkĩ but that is none of our business. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda, tũrenda kũhunjia thayũ, wendani na ũrũmwe thĩinĩ wa Mount Kenya. Na what is much, so much frustrating nĩ atĩ unity ĩno tũretha nĩyo ũrageria kũgayania andũ. Ũrageria kũ balkanize youth ũkauga aya metagwo kĩndũ fulani, aya metagwo kĩndũ fulani. Youth ya Mount Kenya na Gen Z na millennials othe nĩo marĩ kũu gabirũ-inĩ. Na mũcemanio ũcio angĩkorwo nĩ ũrakũmakia, ndĩrenda gũkwĩra ũguo ũgathaga mũcibi ũgathe wega. Tondũ twarĩkia Nyĩrĩ, tũrathiĩ Mũrang'a, tũthiĩ Embu, tũthiĩ Meru, tũthiĩ Tharaka Nithi. We are going to walk in each and every part of this country. No nginya tũhunjie thayũ, na no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, ta youth twĩna thũ, na no nginya tũkorwo ready gwĩtĩkĩra atĩ no tũ point out thũ citũ nĩ ta irĩkũ. Thũ citũ nĩ mũndũ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, youth aya metagwo marĩtwa fulani. Ici ciothe acio nĩ ciana nĩ ciana cia andũ, na andũ acio mena bamĩrĩ, na bamĩrĩ ciao wanjia kwaria maũndũ ta macio rĩ, ũreciria marakoma atĩa hĩndĩ ĩyo? Tũtikwenda kũndũ ta kũu, we warĩ na kanya gaku ga gũtongoria na ndwahotire gũtongoria, na nĩkĩo wakorirwo impeached. Na kĩndũ gĩa kerĩ, angĩkorwo ũguo ũrauga atĩ thirikari nĩ njũru rĩ, macira macio wĩnamo ma igoti-inĩ nĩ makĩ? In fact, Kenyans aingĩ makwĩrire atĩrĩrĩ, just resign from the government nĩguo ũtige gũtinda ũkĩ convince Akenya atĩ thirikari nĩ njũru. No rĩu rĩrĩa waga kanya rĩ, nĩguo ũrenda kuga atĩ atĩ thirikari nĩ njũru. Nĩ ta mũndũ ũrĩa ũthiaga akaiya arabu marĩa erĩ manyitwo anyitwo akauga atĩ maranyitwo anyitwo. Aca nĩwe wĩna mahĩtia. Ithuĩ barabara kau ũrenda gũtũgeria tũtikũgera. Na nĩ watwĩrire wega atĩ ta Mount Kenya region wĩna ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ. Ndĩrenda ngũrie kĩũndũ kĩmwe, ndũmĩrĩri ĩyo ya kuga atĩ youth kũmarĩmbwo marĩtwa macio rĩ, ĩyo nĩ yarĩ ndũmĩrĩri yaku ya mwaka mwerũ? Tũtigũgũbuata ona ndagĩka ona ĩmwe, na tũtigũkũgũra guoya, ndũgũtwenderia guoya. Ithuĩ twĩ tayarĩ kũnyitithania youth ya Mount Kenya, twanjĩtie na Gen Z na millennials, hakorwo na gĩtĩo gatagatĩ ga aciari na ciana ciao. Andũ mendane, gũkorwo na thayũ na wendani na ũrũmwe thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Kuma hau, ithuĩ tũtikwenda gũthikĩrĩria statement ĩngĩ ya kũgayania andũ. We angĩkorwo wĩna ambition ciaku, that is none of our business na tũtirakĩa kĩrĩa ũrenda. Ithuĩ twenda thirikari ĩkũruta wĩra. Maũndũ ma kwĩra andũ mogagĩrie mbunge moka macinani nĩ maũndũ marĩkũ macio? Ambunge aya wananchi nĩ maruta tax. Tax ĩyo mwaruta mũrenda ĩthiĩ kũ? Tax ĩyo mũrenda ĩmũrutĩre wĩra. Twenda barabara njega. Wĩra ũrĩa mũthuri ũcio ahetwo wa kahũa na wa macani aremirwo. No thaa ici mbeca icio mũrutaga ta tax, icio nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩmũrĩhĩra kahũa, cimũthondekere mbei cikorwo njega, barabara, mbei ya iria, maũndũ macio mothe. No thaa ici twĩna thirikari, na thirikari ĩyo ĩrĩ o bado gwĩka atĩ, na ndũngĩenda kuona justice itũ angĩkorwo nĩ mũraigua mũrahinyĩrĩria. Justice ndĩonekaga gũkũ barabara-inĩ, justice ndĩonekaga nĩ mũndũ kuga atĩ igũrũ itongoria, justice yonekaga ballot-inĩ, ũguo tumĩraga kumĩra, ũguo tugaga thuraku thuraku. No maũndũ maya ma kuga atĩ Mount Kenya atĩ mũgĩrie atongoria, ĩyo nĩ backwardness. Reke atongoria maheo gĩtĩo, mũmbunge oka kwanyu, angĩkorwo oka kũheana bursary, aheo kanya aheane bursary. Angĩkorwo gavana oka kũhingũra barabara, aheo kanya ahingũre barabara ĩyo, tondũ ĩyo nĩyo twagĩrĩirwo kũheo, ĩyo nĩyo ucuru ũrĩa mũrĩhĩire. Na kuma hau, tũtigũbuata direction ya atongoria ta acio. Atongoria arĩa wĩra wao nĩ kũgayania andũ, ruma mũtongoria ũyũ, mũtongoria ũyũ ti mwega, Uhuru wa Kenyatta ti mwega, waikaranga waigua atĩ Uhuru Kenyatta e mwega, Uhuru Kenyatta ti mwega, hanini hanini Maina Njiga ti mwega, hanini hanini anga gavana ũkũ ti mwega. Tũgũthikiria nginya rĩ maũndũ macio ti mwega ti mwega ti mwega? Ĩ we mwenyewe ũguo ũrauga andũ ti ega rĩ, we mwenyewe nĩ wakora wĩ mwega? You are an enemy of the youth. Na maũndũ macio magũbatithia marĩtwa tũtikũmenda, and we are so done with you. Na kuma ũmũthĩ ithuĩ ta youth ya Mount Kenya tũgũthiĩ gwa kila county, na mũcemanio ũcio angĩkorwo nĩ ũrakũmakia ũcio ũronire kũu rĩ, eterera wone. We are going to do such mega meetings, a mother of all meetings in each and every county in this country. Na no nginya twĩre youth ma harĩa ĩrĩ na harĩa ĩrũgamĩire. Thank you very much. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Niĩ ngwĩtwo Esther Wambui wa Gĩtarang'a, nyumĩte mwena wa Nyandarua Kenya ĩno. Na niĩ ndirĩ mũndũ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũguo maũndũ manjia kuoya njĩra ĩtarĩ njega na mwaka mwerũ. Tũtingĩkorwo na atongoria arĩa ndagĩka ĩmwe marauga atĩ nĩ marenda kĩrĩma gĩkorwo hamwe, andũ mathiĩ njĩra ĩmwe nĩgetha marehe ũtongoria mwega, tũkorwo na development bũrũri, na ndagĩka ĩngĩ arauga a section of Mount Kenya ningĩ nĩ oru. Tũraikara ta yuthi tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ tũcokire kahinda karĩa ga kwĩrwo ũyũ ahana ũũ koguo nĩ mũngĩkĩ, ũyũ ahana ũũ koguo nĩ mũici, ũyũ ekĩrĩte ũũ koguo nĩ criminal. Tũtingĩtĩkĩra gũcoka handũ ta hau. Na tũtirĩ na thĩna ko mũndũ ena political ambitions. Nĩ sawa ko ũrenda gũtuĩka president kana gũtuĩka kĩ kana kĩ. Akenya nĩ makamua yakinya 2027 andũ mathiĩ ballot-inĩ wĩre Akenya atĩ nĩ ũrenda ũũ na ũũ na ũũ. No ũhoro ũyũ wa kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ kũ push your political agenda gũtingĩhoteka. Ndũngĩkorwo atĩ nĩ ũrauga andũ makorwo hamwe na nowe ũrameta marĩtwa. Ndagĩka ĩmwe nĩ ithuĩ ahũri kura tũrĩ ega mũno, ndagĩka ĩno ĩngĩ rĩrĩa tũtarĩ nawe tũgakorwo aici, tũgakorwo criminals, tũgakorwo oragani, tũgakorwo marĩtwa macio mothe tũretwo. Ũcio nĩ bũrũri ũrĩkũ tũrenda kuonania? Nĩ ithuĩ ta andũ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũrũgame tuge atĩ tũtikũhũthĩka, tũtigwĩtĩkĩra gũtwarwo o mwena o mwena rĩrĩa tũra benefit mũtongoria ũmwe, tũtigwĩtĩkĩra ũguo. Koguo kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ twĩ hamwe, gũtirĩ kunĩka tũraunĩka atĩ gũkorwo na Mount Kenya ya mwena ũyũ na Mount Kenya ya mwena ũyũ, atĩ kwĩna Mount Kenya ega na kwĩna Mount Kenya oru. Ithuothe tũrĩ o hamwe. Koguo mwatuona haha, twĩ haha kũ preach a message of peace, a message of unity kũrĩ kila mũndũ. Politics icio cia gũtigania andũ nĩ twacirega. Tumekubali vijana? Yes. Tumekubali? Yes. Hatutatumika tena na wanasiasa. Yes. Mtu kama ako na political agenda yake ni sawa, lakini sisi hatutatumika kama vessel ya kugawanya watu pande zote. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Ha marĩtwa njĩtagwo Gĩcũkĩ Werũ, na niĩ nĩ mwandĩki mũnene wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Mount Kenya Youth Forum. Na niĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kuga atĩ Mr. Rigathi Gachagua nĩ arekire ũru mũno nĩ gwĩta anake anini mbeũ njĩthĩ ya Mount Kenya kũmeta mũngĩkĩ. Anake acio mararĩ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, niĩ ta niĩ ndĩrarĩ ũmwe wa anake arĩa mararĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Na rĩu atĩ acio andũ mararĩ kũu nĩ andũ arĩa marehire haro 1990, nĩ andũ arĩa mekire maũndũ 1990. Niĩ ta Gĩcũkĩ Werũ 1990 ona ndiarĩ mũciare. Koguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, akiuga atĩ maũndũ ma 1990 rĩ, na nĩ ithuĩ tũrarĩ kũrĩa rĩ, araria ũhoro wa kĩ? We nĩwe ũngĩtwĩra ũhoro wa 1990, tondũ hingo nĩwe warĩ DO na nĩwe ũĩ maũndũ marĩa ekire marĩ moru. Ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ya kuma Mount Kenya, twera Mr. Rigathi Gachagua atĩ aga kũhoya mũhera kũrĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ, nĩ tũkwambia gwĩka maandamano Kenya ng'ima nĩ ũndũ wake kuga atĩ tũrĩ na gũtwĩta marĩtwa. Tũgwĩka maandamano Kenya ng'ima tuge twaregana nake na tuge nĩ ekĩte ũndũ mũru mũno, na tuge nĩ arakarĩtie mbeũ njĩthĩ, nĩ arakarĩtie aciari aitũ, na nĩ arakarĩtie andũ othe nĩ kwambia gũcokia anake na andũ aitũ a Mount Kenya kũrĩa marĩ mĩaka mĩingĩ ya kũrĩa thutha. Na ndirikanie mbeũ njĩthĩ ya Mount Kenya, ndirikanie mwanake wothe wĩ handũ na mũirĩtu wothe wĩ handũ, maririkane a maithe maitũ mena mĩaka ta itũ na marĩa anini gũtũkĩra. Nĩo mathire kũrĩa gĩthaka makĩrũa na mũthũngũ, mũthũngũ ena mĩcinga, o marĩ ona mĩtĩ na mabanga, no nĩ mahotire gũcinda mũthũngũ ũcio na mĩcinga ĩyo. Na hingo aciari aitũ marũagĩra Mau Mau na guka aitũ makĩrũĩra Mau Mau, kwĩna andũ makorwo mahana ta Rigathĩ Gachagua kuga atĩ andũ acio ti ega, kũmendia kũrĩ athũngũ, gũthiĩ kũmacukanĩra kũrĩ athũngũ. No andũ acio hingo marĩ anake matiateire mwĩhoko, no mathire na mbere na mbara ĩyo na makĩingata nyakerũ na makĩhota kuoya wĩyathi wa bũrũri ũyũ na nĩkĩo twahotire kwĩyathĩra bũrũri ũyũ. Koguo njĩre mbeũ njĩthĩ othe marĩ harĩa marĩ, ona Rigathĩ Gachagua na Mutahi Kahiga na John Kaguchia mameta marĩtwa matikagũagũe, mathiĩ na mbere meyũmĩtie o ta mũtingo ũyũ wa ngara, nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, thakame yao rĩ, kana thakame ya aciari maitire rĩ, kana maguka mao rĩ, onao marĩ onayo mathiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka. Na njuge ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ kuma Mount Kenya, njuge ithuĩ ta Gĩkũyũ, Mĩrũ na Embu twĩ nyũmba ĩmwe, tũnyue ngũ ĩmwe. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka auge atĩrĩrĩ, atĩ Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ rĩ, atĩ tũtirĩ kĩndũ kĩmwe. Twĩ kĩndũ kĩmwe, no korwo nĩ Kithure Kindiki ũcagũrĩtwo ta deputy president rĩ, noke no mũndũ wa nyũmba, nĩ mũndũ wa Mount Kenya, tondũ ithuĩ Mount Kenya tũkoragwo hamwe ithuothe. Koguo tũhe mũndũ ũrĩa wĩ hau gĩtĩ-inĩ kanya ahote gũtũtongoria. Na tuge ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ya Mount Kenya, Kikuyus, Embu and Meru twĩ kĩndũ kĩmwe. Na njoke njuge ũũ ngĩrĩkĩrĩria, atĩ Rigathĩ Gachagua, tigana na anake a Mount Kenya, ndũkareke atĩ mwanake ambie kũrĩmbwo kana ambie gwĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ nĩgetha ũkene. Ona wĩna ciana gwaku nyũmba cia rika rĩakwa, koguo ndũkambie kuga atĩ anake acio marĩ kũu nĩ andũ atĩ a gĩkundi kĩrĩkũ. Njuge atĩ ithuĩ ta niĩ Gĩcũkĩ Werũ, tondũ nyumĩte Nyĩrĩ, ndĩigue Mutahi Kahiga gavana witũ akiuga atĩ andũ acio marokĩte Nyĩrĩ maumĩte kaũntĩ ingĩ. Niĩ nyumĩte Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ, na ndĩrarĩ ũmwe wa arĩa marabangĩte mũcemanio ũcio wa Nyĩrĩ, na ithuĩ twetire chairman Maina Njenga ta mũgeni, na twetete ageni aingĩ mũno, twetete ageni kuma Meru, twetete ageni kuma Tharaka Nithi, twetete ageni kuma Embu, kuma Murang'a, kuma Nairobi, kũndũ guothe twetete ageni, nginya ageni angĩ kuma nja wa Mount Kenya nĩ twametete kũu. Koguo chairman Maina Njenga okĩte ta mũgeni o ta twetete ageni angĩ, agĩũka agĩtũhe kiugo gĩake kĩa mwaka mwerũ na tũkĩigua. Koguo ithuĩ twathiĩ na mbere, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na mĩcemanio ĩyo ũguo tũrekire, tũthiĩ na mbere nayo Murang'a, tũthiĩ na mbere na kĩrĩa Kĩrĩnyaga, Kiambu, na tũtikũgũagũa. Thengiũ mũno.